marauga ati haria makinyagwo ni mona ni maremwo biũ matingĩhota. Nĩ mĩario ya ruo na maithori ma Enoch James Wambogo, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 16 ũrĩa nĩ mũrutwo wa thukuru wa kĩrathi gĩa form 2 thukuru-inĩ wa Faith, agĩtarĩria ũrĩa ndwari ya mũrimũ wa kansa ya hakiri ĩmũgiĩte kwa ihinda iraya. Itũra-inĩ rĩa Faith wadi-inĩ ya Sarama kaunti-inĩ ya Laikipia mũciĩ-inĩ gwa Peter Nderitu tũracemania na bamĩrĩ ĩno hamwe na andũ a itũra matukanĩirwo kĩmeciria makĩgeria gũthimũra thimũ ĩrĩa marigicĩte ya kũrĩa ciringi mirioni 4 ĩkuma nĩguo Wambogo ahote kũrigitwo. Nĩ ngoretwo ngĩthĩnio nĩ mwĩrĩ no nĩ ũndũ wanjirie ihinda iraihu rĩhetũku, tondũ kuma ndĩ mwana ndũraga ndigitagwo maitho. No rĩrĩa ndakinyire ndĩna mĩaka 11 ndĩ primary nĩrĩo ndanjirie kũigua mwĩrĩ nĩ ũrathĩnia, ngaigua nogereire, thaa ingĩ kũrĩo nĩ mũtwe, gũtahĩka, ona kuona thaa ingĩ ngona nĩ thĩna. Nyina wa mwanake ũyũ Juliana Wambui atarĩirie makoretwo magĩthama thibitarĩ-inĩ ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ magĩetha kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthĩnia mwana wao. Ĩndĩ thutha wa ihinda iraihu nĩrĩo kũrĩ mwambĩrĩrio wa mwaka mũthiru akũranirwo atĩ ena mũrimũ wa kansa ya hakiri na ya stage 4. Akinyire handũ rĩu tũkĩona ũtukũ ndangĩahotire gũkoma na kũrĩ handũ akinyaga, agakinya handũ nginya akahũra nyũmba ũtukũ mbaũ, tukaremwo nĩ gũkoma kũringana na mũtwe wake ũrĩa ũraigua ruo. Rĩu rĩrĩa resort ciaumire nĩ cionanirie mwana ũyũ ena cancer, ena tumor. Mambire kuga ũhoro wa tumor na nĩ nene tondũ maugire ikũrĩte gakinya stage 4. Thutha wa kũgerera mĩtaratara yothe ya kũrigita kansa ĩno mũthia gũtirĩ umithio ũronekanire amu nĩ ĩratheremete na njĩra nene. Ndeto ĩrĩa ĩtigĩte ngoro cia andũ a bamĩrĩ ĩno na maithori makĩrorera mũtũrĩre wa mwana wao ũgĩthinĩkana amu matigĩtwo matarĩ ona kĩgĩa kwendia nĩguo mateithie gũkinyanĩria ũrigiti makĩria wa mwana ũyũ. Mũciĩ ũyũ nĩ twarĩ na indo, nĩ twarĩ na wĩra, nĩ twarĩ nginya na ng'ombe na mbũri twarĩithagia. No rĩu kahinda kau twakoretwo tũkirĩte ota ithuiki tũrĩ ta bamĩrĩ, indo icio ciothe nĩ twaciendirie. Kũringana na riboti cia ndagĩtarĩ ya thibitarĩ wa KU Referral nĩ atĩ Wambogo arabatarania ũrigiti wa naihenya atanathinĩkanio nĩ ndwari ya mũrimũ ũyũ wa kansa, na kumana na ũguo bamĩrĩ hamwe na andũ a itũra nĩ makaĩire andũ a wendi mwega kũmakuatha na mamateithie gũcanga ciringi mirioni 4. Mũrimũ ũcio ndũnaigua ndawa. Onekĩtwo session icio 33, onekĩtwo cycles icio 6 ndũna respond tondũ marauga nĩ the last stage na irabatara gũkorwo nĩ emergency kũringana na ũrĩa ironeka. Ndagĩtarĩ maroiga matingĩhota kũmũthondekera KU, maroiga no athire kũrĩ higher experts, ũguo nĩ India, makĩmũriba India. Kũrĩa India nako tũrabatara mirioni 4 na kũringana na harĩa tũkinyĩte na harĩa tũratindĩkĩtwo nĩ mũrimũ mwaka ũcio mũthiru, ithuĩ ta bamĩrĩ tũtirĩ kĩndũ ona kĩ tũtigĩtie. Ũngĩenda gũkinyĩria bamĩrĩ no ũteithio waku no ũmakinyĩre kũgerera namba 0716 420 301. Rĩtwa nĩ Peter Nderitu. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Faith kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.